Jesus was dying, ni ari na matua makurega no akiona wega nigetha ndo aya maturie rwimbo rwakwa ngoro-ini ciao eke ni makwire wanyararithia gikuo giake niki wanyararithia thakame yake niki ukeina nyimbo cia ngai waku bururi wa andu aria mahoyaga mihianano Babylon andu acio mangainire mangieturanire na hoi mihianano. Praise the name of the Lord. Ta imagine andu matahoyaga ngai andu mainamagira mihianano makiuga atiriri turenda mutukenie ati metagia ki waditisha furaha kuna mahali ina hapo ni verse gani hiyo wanasema walikuwa wanatuambia tuwafurahishe eh na walituonea walitaka furaha verse 3 walitaka furaha kwa hivyo ni kumaanisha Babylon was a sad state. Na kile ambacho kingemwafurahisha ni kama wangeimbiwa nyimbo za Mungu wetu. Kule andu makoragwo kihaini medagwo ine nyimbo cia ngai waku madansi magoconorithi. Kona muiretu ureretwo ni nyina wega. Muiretu uciaretwo ni nyina wega. Agakinya handu. Ni tondu wa meriria na mabataro ma guku thi agathie irabu. Akaruta nguo ciothe aharukage na ciuma kumoku. Na wathuri akanithari. Aharuruka haya. Asoka igoro hey. Asoka hey. Aharuka na ciuma. Arakenia ngai cia mihianano. Na nyimbo iria cainagwo. Cainagirwo ngai. Mundu ta Samia ngeina atia rwimbo rwega. Turaina guku ithuothe tukarira. Ucoke umwone posta-ini. Ati Jumamothi ino. Sami Mũhia. Alongside Naitake, Rakanuka, live Kenyuba, small of it. So, okay, Hasadi, okay, to me, get a mother bar. Nikiore Momoro, Narimu, take away, I need Mukarihoniki. Naninda Ugira, I knew on a matua queen, mind the high. Mudosio Ramona posta in Akirafu, Friday, na Saturday. Nibosiako was a Kirafu in Diarega. Ni magirwo kuo aria mabatie kuhonoka no kari we ugatungate kuria ngai waku atatungata soka ha sande ha omurura turoni le postage kirigithia rwe boba aria bere na one mukuona waye gojate urathie waga gucuria ngita ciaku mitini ngai mwene ngita ne gwicuriria na to gwicuriria ekuriganirwo nginya ni ukuriganirwo nginya ni rwibona rwa waku sami yarohe kiona to ikara kona mundu okaha ehe tureda utataithie musango wa muiningania na mundu ucio ari iguru ari sa ikara na nyimbo cia ngai waku tiga gucina bururi wa ageni ati nigetho makeni winage nyimbo cia ngai waku aria mahoya mihianano mekage o hiyo ni kukejeli kazi ya Yesu. Kama Yesu hakupata aibu msalabani, kama Yesu hakusikia wivu juu ya dhambi zako, hata wewe gitira kirea Kristo eki protect what Jesus did on the cross. Yes, no ore umaraya no ukaririkana witu gutinagwo rwimboru no ye besa ciene ukaririkana witu gutinagwo rwimboru no uruge sanga no ukaririkana Zayuni gutinagwo rwimboru no utume mundu uthu no ukaririkana Zayuni tutinaga rwimboru ugacuria kinanda gaikara thi worio kamera tutinge na nyimbo tathoma hau hara woguo tutinge na nyimbo cia ngai witu turi bururi wogeni twakihota atia kuinira mwathani rwimbo ha igwe twakihota atia kuinira mwathani Jesu Kristo rwimbo rwake turi bururi ne wa ugeni
turi bururi wogeni tungeina atia nyimbo citu nyimbo iria tuinaga Zayuni nyimbo iria tuinaga Ngai agakena akarahukaga turathima tungecina atia Babylon kuria kuhoyagwo mihianano tungecina atia Babylon kuria matamui angikorwo Kristo akwire niguo atumenye ona ithuĩ nitumumenye. Praise the name of the Lord. Kule nyuma Bwana asifiwe. Inaingia ama haingi? Nyimbo cia Ngai witũ nĩ itige kũinwo bũrũri wa ũgeni magĩcuria inanda ciao. Curagia ĩra mwenzako curagia inanda. Mwĩre nĩ njũĩ no ũhote kũrumana. No curagia inanda. Mwĩre nĩ tũĩ no wĩke waganu. No curagia inanda. Mwĩra nĩ tũĩ no ũgucie bangi we ona nĩ ũhana no curagia inanda Ngai arorathima andũ arĩa macuragia inanda nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake hatutaimba nyimbo za Yesu tukiwa nchi za utumwa. When we sing that means nĩ twahĩmbĩria nguga atĩa ndĩrenda kuga wega ndĩrenda kuga atĩa mũndũ acuragia inanda ndĩrenda kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũkaina nyĩmbo cia Ngai twĩ bũrũri wa gũtahwo tũkamonia nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtahwo tũkamonia nĩ twĩtĩkĩrĩte ũkombo tũkamonia nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo marenda rĩrĩa ũkarega kũina nyĩmbo cia Ngai waku wĩ bũrũri wa ageni nĩ kũmonia ũkamonia ũrĩa wanguĩrĩire nĩ anjohorire na nĩkĩo ndĩmuohorera ndikũina. When we will sing the songs of God we will show them that we are okay and comfortable with captivism but when we will stop singing our God's songs tukamonia uria watuohorire ni mwihokeku na tutikuina nyimbo icio riria tukwiriire ni atuohire rwimbo rweru ni rwimbo rweru ngũina muthenya wa muthi ibere aku mumbi wa thina wa iguru ni unjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria riria Kristo akuohorire atigĩrĩire nĩ wagĩa rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ tene wainaga thĩna ũgĩtiga tene wainaga mehia ũgĩtiga tene wainaga ũkombo ũgĩtiga rwĩmbo rũu wekĩrwo nĩ Kristo ndũkanaine wĩ bũrũri wa andũ arĩa mehagia zimbe kira na ori omere nĩ ngwendaga kũina no ngita yakwa nĩ njuririe no coke wĩre mwathani we wanguĩrĩire ingĩkaina nyĩmbo ciaku ndĩ bũrũri wa ũgeni guoko gwakwa kuorio gutikanaririkane uria ndahura kinanda Ngai arotuma mwĩrĩ wakwa uriganĩrwo nĩ kũhũra kinanda rĩrĩa Ngai na nyĩmbo ciake ndĩ bũrũri wa ageni rĩrĩa Ngai na nyĩmbo ciake ndĩ bũrũri wa andũ arĩa mehagia Ngai akareka mwĩrĩ wakwa uriganĩrwo nĩ mehia waingĩra rumu waingĩra rumu ũguo athuri Ngai aroreka mwĩrĩ wanyu ũriganĩrwo nĩ ũrĩa muoĩ mwathiĩ kũina nyĩmbo cia nyĩmbo cia Ngai nyũmba cia gendi wĩna kĩhiki ha kĩhiga kĩigana cirorita baba wanyu egũkũ sorry mũgatinda mũkĩgiana horera horera nĩngwĩigua horera horera nĩngwĩigua nĩngwĩigua Ngai ndakanareke mwĩrĩ wanyu uriganĩrwo wĩine nyĩmbo ciake kũrĩa gũtagĩrĩire ndĩroke mahora hora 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 nĩ pe mu kĩra kanini hora kaida kanareke mwĩrĩ waku ũkanyararithia wĩra wĩ ruo warutirwo nĩ Kristo rĩrĩa ũgatua kwĩhia ũkaririkana ruo rwa Jehova ũkaririkana nginya Kristo nĩ orĩtie ithe korwo kwahoteka njehereria gĩkombe gĩkĩ agĩcoka akĩririkana nĩ kũrĩ mũndũ nyendete na ndingĩenda agathira mwĩrĩ waku ũgakũririkani tindĩ ũkĩmwĩra ora nĩngwĩigua ĩndĩ ndũrĩ nguo ona ĩmwe nginya ũceraceragekũu
tare onake. Akuira, ama basi tutoke. Ora. Ora, kinyomo ujagerie na mutire ngwe nyweri. Ora, musiye wagya no itaniro iruga. Agikoro guoko kwa mundu ucio. No kuriganirwo ria gita yahuragwo nigetha a keep plans yake he Kristo. Ngai